gaka niko kaundu nako karoneka tikama to the president atuite Dede murata wakwa Dede mwalimu wake wa siasa gaka nini ndirekuriria ni mentor gaka nini ndirarera na kana sokarega ka umudigire dio ikana modo agitwika mentor waku akofutaga wira akagakweheria gitekere urade ukarigo he kale umento hana atia ora kehete ari mona wewe mentor wako agifuta niki kale okay we mentor soke uje na timahetia deka dio yo mentor cio ni uriku dio yo nakana ukijeheria giteini tondu Dede atwirire atematiirega kwaria kuma mweri wa Oktoba na agitwira akoretwo akiona maundu ma kuherio giteini gatheti-ini ati gutire mundu wana muhurira thimu kumwira ni turakweheria giteini undu wa ndeto eno kana ni undu wa gitumi giki gutire mundu wana mwira rigana uria twirire dio ikana menta onagira maundu gatheti-ini thiko ciaga uhoro rakinyora gatheti dio ni menta shipwe kihana atia ugathinekania mundu na ndukumwira gitumi dio ikana mundu atwika menta urekagereria andu aku mathie bunge mamwanure biu na mamwambure tondu hindi iria werwo woyaga mbeca cia muingi ugatwara gwaku kaka ni kaundu gakuonania nduri na wigirire nduri na integrity wi mundu utakinyaneire dio ikana kumomorwo na kwiro ndukinyaneire ni aruna aku gaka no kaundu gagwaka mundu kana gakomunina koguo ndigwiciria mentorship ni kunina mundu mentorship ni kwagithia mundu uhoro wa wigiririki kari mentorship iri kwihana uguo agikorwo ni ndirera ndakwa moke makumo murena makwagithie kiene koguo maundu mamwe ni maratuonia haha hena kiundu kina igeca dio ikana mentorship ni afitha a provincial administration kwirwo matigoke ngihingura wabici maikare muci ati ndiyari rie njoke hingure wabici ihingwo na kuburi tuinuke na no magoka kuingira I'm very sure no marege hindikio thoko ringi meko no dio ikana yo neo mentorship undu umwe uria tuwi ni atiriri yes Dede ni ukurikana ni abetie guthiururukio muno na githiururuka kundu gutiganite othehederia na mutongoro wa makari akiragwo mundu ni uyu ona gitwikaga uyu no acoke gutwika ni kwambarario ona Mount Kenya gwicirie gigacoka gwiciria na hau mbere ati ni Dede ona ni gwatwika no atwike running mate maundu macio magikorwo me maingi muno na Dede agithiuruka agithiaga harambe no Dede oro rimwe ni akinyira handu akihura break kiria giatumire ahure break gwiciria ni aritwira na agikira oro rimwe he women rep itekugweta no ni okire handu agitwira actually atithwe aigagira muingi-ini akiuga riu kaba tucarie mundu ungi tondu Dede ni anoneka ndari tayari gaka ni kaundu karonania he mabango mabangaga wa Dede akinya handu akiona mibango ino agathi kumienda na detonero iga maundu maria matumire Dede moimano na President William Ruto ni maundu makwagwo gwa Gachagua gatheti atwira ati Dede ni ahurirwo thimu na akirwo ni wega nyite ndeto ino ya Gachagua kuhagurwo mbaru na akiuga ca ni ndeto ino none mugukorwo ngimenyita enda gwati atwike face atwike uthio wa ihagura riri akiuga ca akirwo bas ni wega akondu gutwika uthio wa ihagura riri akirwo tigirira yeretagwo whipping tigirira MPs othe kuria mwena wa Murang'a ni manyita undu uyu mbaru ona hau akiuga ndikinyaneire gukorwo ngimera ndeto teno ni kuratwika hindi kwari mweri wa Oktoba na ni maundu mane mararikana tondu mweri ucio niguo Gachagua bangagirwo kuingatwo ati kuma hindi iyo and this one no gwire fiu authoritatively ati kuma hindi iyo President na Dede Nyoro matiri macoka kwaraniria no mbere ya kwaga gukorwo makiaraniria mbere iyo ni gwathiitwo ni MPs ta 60 wa gicigo kia Mount Kenya ni macemanĩtie Nyahururu na hindi ni hindi Dede onekanga ni ta atararia muno Nyahururu ugitangathwo ni MPs makiuga mundu uria ugwitwo Deputy President Kithure Kindiki ati riu niwe watwika ndaraca ya Mount Kenya hindi renda kwaria na President ndumiriri iyo yari ithomwo ni Dede Nyoro niwe wabangitwo thome ndumiriri iyo ndeto ni ciugaga Dede Nyoro ndathire mucemanio ucio wa MPs ona ndeto ingi ngaigua ati ni thimu ahoririe agithie mteja koguo MPs acio magikinya handu magithoma ndumiriri ciao koguo ni thimu ahoririe ndeto ingi cia kwihokeka ikoiga hindi iyo niguo acokire kuhurirwo thimu na akigoromokerwo wega kugoromokerwo no anyita ni kuga atia ni kugeririo akiugeririo akirwo we
maundu nduratwarithio ra kwagireire ubatie gukorwo gika ABCD maita maige mundu ngikogoromokera ukire tu kogo ndindi no gukirakirire na kiuganie ndikwaria no maundu maya magacagua na gitio kinene thamiri yakwa ni yarega kuma hindi yo niguo MPs macokire gutua ndindithu na maundu ma como discipline tondu na ndathire bunge ndagacagua ahaguragwo ndathire guikia kureyo ona hindi ya deputy president Kithure Kindiki akindagirwo ne bunge gutuika deputy president ndathire kuma hindi yo niguo acokire wega akionekana orugwa ngane mundu umerete bebe na maundu ma kwagurwo gwa giti maundu maya niho mambiriirie kuvangirwo koguo ndikiwe ne mentorship iriku ya andu matari maria mentorship ni ikagwo na bluetooth ora osmosis ni kurega aya